together with other 4 counties in the country, was highlighted as one of the areas where there's high incidences of rabies disease. Nyamũ ici irathecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka, na hamwe na ũguo ikaheo motungata ma gũcihinga itige gũciarana nĩguo kũnyihia mũigana wa nyamũ iria ciũrũraga na iria kaingĩ arĩ cio ikoragwo arĩ ũgwati wa gũtambia mũrimũ ũyũ. One of the approaches that we use is conducting mass anti-rabies vaccination combined with dog population management. So that's what we are doing here today. Andũ matanyihĩire 2,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka kwa ngui, arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene arĩ ciana iria ciĩ ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 10. Many dogs and cats are infected with rabies, and if they bite people, then those people become infected with rabies, and sadly, it's a deadly disease that they will die from. Mostly children are affected, and we're told that about 2,000 people a year in Kenya die from rabies. Sadly, it's probably more than that are not fully reported. Children are the ones who are mostly affected, ages 10 and below, because they are the ones who keep these animals, and it's important to ensure that these animals are treated. Kũhinga nyamũ ici gũciarana no ikinya rĩa gũciguna, ataramu makiuga nĩ gũteithagia harĩ kũhe mĩĩrĩ yacio hinya wa gwĩtiria mĩrimũ na ũguo cigatũũra ihinda iraya. Animals that are sterilized are healthier over time. They live longer. They stay closer to home, they don't fight as much, they don't bite as much, and they're healthier overall. Mĩhang'o ĩno ya thikũ 4 ĩgatirwo mũthenya wa Jumaine gũgĩtanywo atĩ nĩ gũgakorwo gũkinyĩrĩtwo nyau na ngui 1,000 arĩa marĩ na nyamũ ici mĩciĩ-inĩ makĩũrio metĩkĩre gũciumĩria. Mtu anaweza leta paka, mambwa. I think the services ni kutoka leo hadi Jumanne. Nikuja paka yangu ifanywe grooming, ikuje idungwe shindano. Na pia ipatiwe dewormer. Na kitu ya maana, mbwa ni mzuri kutunzwa ili akuwe askari wako kwa nyumba. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio mũgithi wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wambĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho na cia kũgoca Ngai makoretwo makĩendia tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano. Mũgithi ũyũ wa ngwatanĩro ya Azimio ũkoretwo ũgĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Muthenya wa gatatu mugithi wa mukiritwo na kunyitwo ũgeni ni atwarithia nduthi ũgĩtuĩkania matũũra ngũrani ma icigo cia ũmbunge cia Kĩharũ, Kangema na Mathioya ta Kahuro, Kangema, Gĩtuge na Murang'a taũni, gũkũ na Wainia kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya magĩthathaũra atĩ gĩtũmi kĩao kũnyita mbaru Raila Odinga nĩ kumana na itemi rĩrĩa ananyita na wĩrutĩri wake ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Naguo mũingĩ nĩ ũkeneire nyĩmbo cia aini aya na kuga ũrĩa rĩu ũteti wa Raila Odinga wĩtĩkĩrĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na tunasema ni Mount Kenya Initiative for Baba na Martha, na wao wanasema hakuna kudanganywa, ni kuambiana ukweli, na ukweli ni kusema inawezekana. Tupigie Raila. Ni kusema inawezekana. Tupigie Raila. Raila tena. Na Karua. Thutha wa mũgithi wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkorwo kaunti-inĩ ya Murang'a kwambĩrĩria Jumatatũ kũhũrwo cabi ũrorete kaunti-inĩ ya Nyeri na Kĩrĩnyaga. Otore tũmwĩraga tũtingĩtĩkĩra kũmũikia mũtondo-inĩ. Ithuĩ tũrenda kũrora mwena tũramenya nũ ũgatũteithia na kũrĩa tũngĩkorwo twĩ partners. Ithuĩ tũtirenda gũthiĩ tũhe mũgĩtĩ mũndũ ũgũcoka ũkĩa tũkomere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukirora ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ James Karanja nĩ mũhotani wa macindano ma gofu marĩa marathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa gofu kĩa Nyahururu, gũkũ nake Anne Kabugi akĩiyũkia ũhotani mwena wa atumia. Mbĩtĩka ici irabangĩrwo na kũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya mbegũ cia ũrĩmi ya Kenya Seeds. Taura Peter Mwangi aratarire.
James Karaja, muthaki wa gofu wa ihinda iraya, ndanetikia ati niwe muhotani wa muthako ucio mbitikaniri tabanirio Nyahururu amu ndari ahota gukinyia gikiro kiu. I can't even remember when I stood before fellow golfers for many years having won a tournament. I can't remember. And today, I'm very, very excited because today was my day. Karaja arahotanire thutha wa kuyukia points 42 arumirirwo ni Samuel Mwangi na Nicholas Kifoi aria maranyitire point 39 na 38 o mundu. Mwena-ini wa atumia Ani Kabugi aranyitire points 25 arumirirwo ni Susan Hiuko thiini wa bitika icio iria iguciririe makiria ma athaki a gofu 100 kuma miena itiganite. Murugamiriri wa ruhonge rwa ukinyaniria kambuni-ini ya Kenya Seeds Jane Gitau augite muoroto wa bitika icio ni kurehe athaki a gofu hamwe o undu umwe na kugia na mweke wa gucemania na onjoria ruhonge-ini rwa urimi na kwaririria mathina maria maracemania namo hamwe na njira cia kung'ethanira namo. Muthako wa gofu ni njira imwe iri itumaga tuke hamwe na andu aria turutithanagia wira nao. No ngigita andu ri mutereteri no muhaka hakorwo kaundu mureka. Moses Kosgei na Chege wa Macharia ni magathiririe bitika icio makiuga na iteithiririe gukuria taranda guku makihinyiriria andu ethĩ kuhimbiria muthako wa gofu. Young people, you know, they can make money out of golf. They can turn to pros, and at the end of the day, they make an event. And also, they can mix with the old people and have ideas of how to develop themselves. Talent ya golf, ogikona talent, mundu ni athia kuraihu muno. Golf ni ri networking ya bata muno, na talent ya golf igruaga. Oho mugite kirabu kia gofu kia Nyahururu kiri mubango-ini wa guthondeka kiharo kiu kuma marima 9 nginya 18 riri kirorete gukungwira miaka 100 kuma riria kiambiriirio. Kiharo kia Nyahururu ni kihotaga kuguciriria andu ingi kuma kundu gutiganite undu uria ukihotithietie kugia ngumo. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ligi ya FKF division ya keri bururi no urathie na mbere na kunyita mwaki thini wa county ya Embu. Timu ya Zenshin manyitete ogeni timu ya Al Ahli kuma county ya Kajiado aria thutha wa ndagika 90 maramafungire bao 3 gwa kibugu kiharo-ini kiao kia muci. Peter Mugai neratariria. Timu ya Al Ahli FC kuma county ya Kajiado nimemathire pointi 3 cia bata thiini wa ligi ya FKF division ya kairi gitarore kia rugongo rwa bururi. Al Ahli memathire uvotani uyu thutha wa kwanura timu ya FC Zenshin ya Embu na mbao 3 gwa kibugu. Ngucanio iria ithakirwo kivarore kiao kia mucii mwena wa Kamio kaunti ya Embu. Mugwimi mbao Brighton John niwe wambiririe kuvungira imwana cia Al Ahli ndagika ya 21 kivindiri kia mbere. Na thiini wa kivindi gia kairi ndagika ya 63 Yusuf Hassan ongerera mbao ya kairi kuria nake Kennedy Omondi ndagika ya 77 avorera musumari wa mwiso na gukindira uvotani wa imwana ici. Wanathengia kuvota mbere ya mashambiki ao. Zenshin nimerere mashambiki ao nimegukora makirutaniria kuvota ngucanio iria imbere yao. At least leo game iko mbaya, side za game win, lose or a draw. Tumepata lose, tunaendelea na kujikaza tuone venye tamaliza ligi tukiwa. Game imekuwa fiti, kitu nashukuru Mungu, game imesha salama, kuna injury ile mbaya, isipokuwa tu knock za game za kawaida, na hiyo vitu hivyo happen kwa football. Tumai kupanda division ya kwanza ya Kenya, kuna hiyo matarajio kwa sana. Ndio maana kila game yetu ni kama finali katika kila game tunayocheza. Kuna kivaro giki gia Kamio gitikinyanirie ikiro na kuria athaki marathakira rukunguri na kuiga ugima wa mwiri ugwatire. Thirikari cia kaunti ni cioretwo gukora ikithondeka ivaro niko kugaciria taranda cia andu ethi. Naweza kuta sometimes ivumbi ki usual, most of kupata ball hiyo si rahisi sana. Sasa county government wakishughulikia hiyo uwanja naweza shukuru sana. Wiki kwetu ukikuja hii ndio the best naweza sema. Kwa sababu hata afadhali huyu ana kiwanja, sisi kiwanja zetu wenyewe ni mbaya, zingine zimegrabiwa. Huko kwetu mashinani mpira si kwa sana, lakini